Nigukoretwo gugiciriria ati uhuthiri wa irio iria ikoretio na ndawa kwahota gukorwo nikuo gucungiriria hari mirimu iria igumeirie andu aingi matuku turi. Undu uria aingi maretha kihonia kuri irio cia unduire kana iria ikoretio hatari kuhuthira ndawa. Na niguo kugacirithia undu uyu arimi aingi ni makoretwo magietha motaro kuri ataramu aria mangi mateithiriria uria mangihota gukuria mimera kana irio cia kuria na njira cia unduire. Na niguo kugacirithia undu uyu arimi 20,000 kuma itheini cia macani cia kaunti cia Murang'a na Kiambu ni magunekete na mathomo ma urimi wa unduire, undu uria ukinyaniirio ni gikundi kimwe gitari gia githirikari unyitaniri-ini na ruhonge rwa wendia wa macani rwa KTDA. Dani Kandirango ni afitha wa Organic Agriculture Center of Kenya uria ugite urimi wa unduire ni ukoretwo unyitite itemi hari kuhurana na mirimu iria yumanaga na uhuthiri wa irio iria ikoretio na ndawa na njira nene, na andu mangihimbiria urimi wa unduire gikiro kia mirimu ino no inyihe. Ni wa macani ri kwina ithei tukoragwo tukiruta wira nacio ta makomboki, ikumbi, nduti, matara, and factory ni korwo na average ya arimi kindu 5,000. Koguo factory icio ri sina an average of about 20,000 farmers. Na to kuri arimi a macani ya mutaratara uyu ni utwaritwo nginyagia macukuru-ini kuri arutwo marathomithio urimi una muno makiria njira cia guthaitira maria maturigicirie na njira cia gukuria mimera ya irio iria iteithagiriria undu uyu muno. Na kwa ihinda riri mathomo maya ni magomanitio kaunti 33 na itanya riao ni kugomania kaunti ciothe 47. Uria tuiganaicaga marutaga wira wa extension wa guthomithia farmers how to grow different crops na how to rear animals in organic farming. Ngiribotera Kameme TV kuma mwena wa Kangari gicuni gia Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Muthoni wa Gitau.